Kaunti-ini ya Kiambu itũra-ini ria Geshore Muru ndiratũngana na gikundi kimwe kia mbeũ njithi kiria gikoretwo gigithomithania muthako uyu kundu gutiganite na makiria micii-ini, mathukuru-ini, oro undu umwe na makanitha-ini. Mwambĩrĩria wa muthako uyu Gikonyo wa Gikundi na uria ni murutwo wa college agitariria gitumi giake gia kuwambĩrĩria kuri andu agima. Muthako ndawanjirie ndi nyika no thaa ici ningite supporters ndina andu aria turutithanagia nao wira. Aratariria mbiruri ciake icuthi cia kuhura mbiruri acoraga ibuku-ini agacoka agatwarira bundi wa mbaũ agathondekerwo. Thiaga ngahacu kiria ndona ngathie ngagura mbaũ, actually nguraga mbaũ mithemba iri, he 3x3 blue gum na 3x3 cypress. Iyo niyo thondekaga mbiruri. Gicuthi githondekagwo na muti bado wa cypress kana blue gum, 2x2 ugacigwo ugatuika nginya size ino ikinyite uguo. Oho waugite muthako uyu uthakagirwo handu haigananu na hanyoroku ta handu hathiminde kana tiri-ini. Guku amwe athaki magitariria uria muthako uyu umateithitie. Na riu ngauga ati ti muthako wa ihii, ni muthako wa muthuri, wa mutumia, wa mbeũ njithi, wa ciana na mundu wothe wina moko no ngihota guthaka muthako uyu. Ona gutuika wagi wa kiharo ni thina munene kurio kuona mahetwo baranda kanitha-ini. Gikonyo ugite ni mahotete kuhaririria mashindano meri nginyanagia na riu na mari na mwihoko wa kuhaririria maingi makiria. Evolution ya mbere haha twina evolution ya keri ni ukuona ina shape different neno. Ino ni thakaga wega but twineno ya mwiso ino niyo the best, ino niyo turendia, ino niyo commercial parts itu, of which I'm very proud of the work that I've done so far. Mamwe ma mathina maria makoretwo magitongana namo ni wagi wa kigina, andu gukorwo matauyukitie muthako uyu, wagi wa kiharo hamwe na mangi. Thirikari ituteithia kuiyiukia muthako uyu uthakagwo ni andu ingi na parts nyingi cia Kenya, igakorwo o guku Kiambu, ikorwo kundu kungi ta Nyeri uguo tungi. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.